Namba ya andu aria mandikithitio register-ini ya ikia kura kuma kaunti cia Nyandarua na Tharaka Nithi nicio itumite gavana kaunti ici cieri magie na nganja na riboti ya ithabu ria andu a kaunti ici. Kugirumirirwo uria ruhonge rwa ndari ruraniriire, gavana aya marauganite kuga namba ya ciana iria ikoretwo igiciarwo kaunti-ini ici ni nini muno, no marora riboti cia mathibitari mao, riboti ironania maundu ngurani. Mukurikana tugithie kuhingura thibitari injinia ciana ici ihurite maremara mothe mari kuu na gutingituika ati twira andu 350 aria maregisteretwo ni voters ati mundu ma registered voter ena mundu ungi umwe tu muci. Koguo ni kuonania gukutikire andu no voters ya therina na mundu ungi mutigirwo muci gutingiko kuri society hana uguo. Koguo he kindu gitaraiguikana gitarathii wega. Kuma 2011 kinya 2019 nyana na ciana ina ciare ni ciana 53,000 thini wa miaka mugwanja peke yake, na ntikwaria maundu ma miaka 10. Atongoria aya ningi ni mararegana na uhotekeku wa kaunti ciao gukorwo na namba nene ya andu agima gukiringithanio na ciana, makiuga uyu ni umwe wa maundu maria magirirwo ni kurorwo ni ruhonge rwa utarani niguo metikire ni mahari na gatithio. 2017 registered voters mari 213,000 ugachutha nyamu itagwa results cia census ni ciuga antu monthe in total ni 393. Ukaratha mathabu minus ni kuonania antu magima ni 213,000 2017 na ciana ni 180,000 only. Report tutirikanira nayo ya population ya Nyandarua County na no twende cokirwo ringi na tuonio tugwita andu a Kenya Bureau of Statistics matwire mataranire atia nigetha tuone haria kuroi maitia mari niguo namba icio githondekwo ciko ikionania kweli population ya Nyandarua ndi kuona tunyihire milioni 1 ithui. No na kuri uguo kuri na atongoria amwe marauga bururi wagiriirwo ni kuiganira na riboti ici, makiuga akenya ni manyitire itemi na mutaratara uyu ni watwarithirio na mbere uria kwagiriire. Ni nguria andu batige kunegena, thirikari itingibitia na andu ni matarirwo na twari kuo na andu mamba gwitikira na aria marauga ni meguthii gotini atongoria meguthii kubio information. If you go to court, you'll be given the information datas iria ciabuthikire Ni machuthiririe para wangitura kwigina misreporting kana mathabu bamenye thina bareri iciokerwe. Ruhonge rwa ndari ruratanywo guthie na mbere na kuheana riboti cia ithabu ria utarani wa mwaka wa 2019 nginyagia akenya magie na anja ya ciuria irio ciothe cioririo hindi ya utarani wa mweri wa kanana. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jehia.